Haya, Jacob John ũcio na nĩ thengiũ mũno mwĩroreri kana we ũratũthikĩrĩria na tũkĩrĩ ona Russell Mwangi haha. Tũrahutĩrĩria cindano ya ũmũthĩ ĩrĩa tũrarĩ kana ndereti ya ũmũthĩ ĩrĩa tũrarĩ nĩ ũhoro wa cindano ĩno ya kerĩ ya kĩrĩ thahu. Na nĩ twaririe maũndũ maingĩ mũno hau mbere, ũrĩa gũkĩrĩ na nduma, gũkĩrĩ na mũgayũkano, na nduma ĩno yothe ĩrehetwo nĩ kĩndũ tũgwĩta kĩrĩ thahu, kĩrĩa kĩrerwo nĩ nyamũ ĩhana kagondu ĩna hĩa igĩrĩ no yatua kwaria kana in short yatua kũhunjia ĩhunjagia mahunjio ma caitani no yo ũkĩmĩrora ũũ. no ũkĩmĩrora ĩna mahunjio ma Ngai ĩna ũkĩmĩrora no reke yanjie kwaria nĩguo kũmenya nyamũ ĩno yumĩte no arabu ĩ no nĩ ũndũ wa mũndũ gũciarĩrwo ho ĩ yani no ũteithio umire igũrũ no ta tondũ rĩu mũndũ akũrĩte oĩ nĩguo to ta gũciarirwo hihi kwa mũrogi ũkĩonaga kũroga no sawa no ti atĩ nĩ ũndũ mwega rĩu rĩ ona ihenya tũcoke ho rĩ rĩu ndũgĩtwĩre ũrĩa kĩrĩ thahu gĩkĩ gĩoka gĩkĩ gĩatũma kũgĩe kanitha 50 na, ma, na kana kanitha magana gĩkĩ nginya kĩahũrĩte nginya mũthigiti tondũ na mũthigiti ti ũmwe Nĩguo. nĩ ikundi ikundi Rĩu ĩ ngwatanĩro ici ciaingĩha kĩrĩ thahu rĩu gĩkĩ gĩoka atĩa na nĩkĩ gĩkĩ rĩu reke thome Ezekieli nĩ 21 kwanjia 18. Nayo ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkĩnginyĩra rĩngĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ, ona rĩngĩ, ona ningĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩkururĩre njĩra igĩrĩ, wĩkururĩre njĩra igĩrĩ, nĩgetha rũhiũ rwa njora rwa mũthamaki wa Babuloni rũgacigera. Nĩ tũkũugĩte atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa wakuoywo ũgatwarwo handũ gũthiĩ kũhoithio mĩhianano ĩ, Rĩu ũthamaki ũyũ wa kĩahinya rĩ. Wa kĩahinya ĩ, nĩ Babe, nĩ Babuloni. Na rĩu wahũragwo hara mwĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu haha nĩ mũthamaki wa Babuloni nĩoya, nĩamenya kaũndũ kangĩ. Rĩu rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩ thahu. Mũthamaki wa Babuloni nĩamenya kaũndũ Na mũthamaki wa Babuloni ũyũ nũ? Rĩu ti ti mũheo hinya, nĩ mũthamaki akaheo hinya nĩ nĩ ndamathia. Ndamathia rĩu nĩ nĩ Caitani. Ĩĩ. Wanyita? Koguo nĩ ũrĩa ũrathana ithenya rĩa Caitani. Ĩĩ. He mũndũ rĩu. Ĩĩ, rĩu e mũndũ. Rĩu mũndũ ũrĩa tũrona. Ona ningĩ atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩkururĩre njĩra igĩrĩ, nĩgeetha rũhiũ rwa njora rwa mũthamaki wa Babuloni rũgaacigera. Nyita kiugo gwa kiugo, rũhiũ rwa njora rwa mũthamaki wa Babuloni. Rũhiũ rwa njora. Rũhiũ rwa njora nĩ kĩ? Rũhiũ nĩ kiugo hihi. Rũhiũ nĩ kiugo. Koguo nĩ kiugo kĩa mũthamaki wa kĩ? Wa Babuloni. Kiumĩte kwĩ ndamathia. Koguo nĩ kiugo rĩu gĩa caitani. We nĩguo? Ĩĩ, Ta reke maigue hau wega. Koguo he rĩu he Nĩ kiugo kiugo rĩu nĩ he kiugo gĩa kiugo caitani kĩrenda rĩu gũka. kĩrenda gĩpenye. Gĩa caitani rĩu. Kĩracorerwo njĩra cigana? Igĩrĩ. Nĩ harĩa kũguũrĩrio harĩa tũroiga. Nĩkĩo tũroiga gĩkĩ maita kĩroka maingĩ. kĩhana kagondu. Ĩni. No nĩ Rĩu gĩa tũthome. caitani. Rĩu ũyũ arakĩerethera wega. Ũyũ rĩu nĩ Ezekieli. Ĩĩ. Twĩ twendi kĩ? Nĩ 21 twanjia 18. Rwa Babuloni rũgacigera, nacio cierĩ ikoima bũrũri ũmwe. Tondũ ng'ondu ĩno yarĩ kĩ? Mbũri ĩno yani ti mbũri. Ng'ondu kagakũ. Nyamũ ĩno ĩ yahana yarĩ na hĩa ta cia kagondu yarĩ ĩyo. Ĩmwe. No yarĩ na hĩa cigana? Igĩrĩ. Koguo harĩa ĩ nĩ hĩ nĩ ĩmwe no yatua kumĩra ĩraumĩra ĩ maita maigana? Merĩ. Ndiũĩ kana no tũrathiĩ tũnyitanĩte. Nĩtũthiĩte. Naho ha Naho hau mahũkanĩro-inĩ wĩkĩre rũũri rwa kuonania harĩa njĩra ikũgera irorete itũũra-inĩ. Ningĩ wĩtemere njĩra ya kũgerwo nĩ rũhiũ rwa rũrĩa rũgũthiĩ rũrorete Raba, itũũra rĩa ciana cia Amoni. He rũhiũ rwa rũmwe, njĩra ici igĩrĩ-ĩ, rũhiũ rũmwe-ĩ, rũrathiĩ Raba gwa ciana cia Amoni. Wanyita? Na ĩngĩ ya kũgera, ya kũgerwo nĩ rũhiũ rũgĩthiĩ bũrũri wa Juda rũrorete Jerusalemu. Hena njĩra ici. Igĩrĩ. He ĩmwe ĩrathiĩ kwĩ, kwa Amoni, Raba, gwa ciana cia Amoni, na ĩngĩ ĩkarora Raba, ĩngĩ ĩkarora Juda, Jerusalemu. Nĩtwanyitana? Itũra rĩrĩa Jerusalemu, itũra rĩrĩa rĩirigĩtwo. Jerusalemu nĩyo ĩkĩ? Nĩyo ĩkoragwo ĩ njirige. Kũirigwo nĩ kĩ? Ti kũirigagwo na mĩtĩ ũgakĩgũra itingĩ na na thĩgĩngĩ. Kĩrũgiri? Aca. Ti ũguo. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ itũra rĩrĩa rĩ mawatho. Kũirigwo, rĩu haha tũraria kĩũrathi. Nĩ rĩu nĩ itũra rĩrĩa rĩ rĩrĩ, rĩ mawatho atĩ ndwagĩrĩire gwĩka ũna, ndwagĩrĩire gwĩka ũna, ndwagĩrĩire gwĩka ũna, we ndwagĩrĩire gũkorwo wĩ witũ. Kũu nĩkuo kũirigwo? Kũu nĩkuo nĩkuo ũiguaga atĩrĩrĩ, ndokire gwaku kĩnyonia mũhaka, nĩ mainaga ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ. Amu andũ makĩina ũguo mahota gwĩciria atĩ Nĩ rũgirio kĩrĩa ũkĩonio. Ndaigua na ndĩrakwĩra nĩ itingĩ cia mĩtarakwa. Aca. Na ceng'enge Nĩ ni harĩa ng'ombe. rĩrĩ, harĩa ũtagĩrĩire gũkĩra. Ĩyo nĩyo mĩha. Koguo ti handũ hena ceng'enge ni ng'ombe na gate. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo ĩ, itũra rĩrĩa kĩ, itũra rĩrĩa rĩirigĩtwo 21 nĩ gũkorwo mũthamaki wa Babuloni arũgamĩte mahukanĩro-inĩ ma njĩra, o kũu mĩthia-inĩ ya njĩra icio cierĩ, nĩguo atuĩrie nyoni yake, na agathukia mĩguĩ ĩrĩ thiaka-inĩ ta mwano, ta kĩ? Ta mwano. Mĩano ĩno andũ maihũire nayo ya Gĩkũyũ, ta mwano, na akaragũria mĩhianano ya kũhoya Ngai nayo, o na akarora maũthĩ ma ini. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. Tũthiĩte wega. Rĩu ĩ, haha nĩ arũgama magomano-inĩ. Koguo ĩ, ona tũngĩenda, ona tũngĩenda tũtingĩhota gũcoka magomano-inĩ kĩrĩ thahu kĩ harĩa hatheru. Tondũ nĩkĩo kĩ harĩa magomano-inĩ. Tondũ rĩu rĩ, oka mũthamaki wa Babuloni oka athika njĩra ĩrĩa sawa, athondeka cigana? Igĩrĩ. Athondeka igĩrĩ. Ĩmwe yagera haha, ĩmwe yagera haha. Rĩu ĩ, ũngĩgera rĩu ũngĩcoka magomano-inĩ nĩ ũkũgera ĩno ĩngĩ? Na no yaũ? No yake. Kana okorwo wacoka magomano-inĩ okorwo umanĩte na gũkũ, wacoka magomano-inĩ ũkagera ha? Ningĩ ũkona ĩngĩ. Ũkagera ĩno. Ũgeciria nĩyo ĩrĩa. No ciothe nĩ ciaũ? Nĩ cia mũndũ ũmwe. Tondũ ĩrĩa ma, ĩrĩa ya ma nĩ njĩke atĩa? Nĩmathikire. Ĩrĩa ma nĩ thike. Koguo hatirĩ handũ tũngĩcoka magomano-inĩ tondũ magomano-inĩ harũgame na magomano-inĩ harĩa hatheru ũmenye. Koguo tũgũtinda tũgĩka kĩndũ Gĩkũyũ. twĩtaga mark timing. Ĩĩ. No me magomano-inĩ nĩ harĩa hatheru. Ũyũ arũgamĩte harĩa hatheru. Arũgamĩte. Harĩa tũngĩmenyera njĩra. Tũugĩte harĩa hatheru rĩ, nĩ handũ hena kiugo hihi kĩa Ngai kĩragwetwo. Rĩu haha nĩho arũgama. Agania maita maigana? Merĩ. Koguo ĩ, ona ũngĩuga atĩ reke njoke harĩa harĩa ateire mũriha ĩ, ũkuoya mũriha ũige atĩa? Ningĩ woe bara ĩngĩ. Woe bara Na no ĩngĩ. yake. Na no yake. Nginya ũhoro ũyũ wĩke atĩa? Nginya ũhoro ũyũ ũgakinya mũthia. Rĩu ĩ, nĩkĩo tũreheria mũthamaki ũyũ wa Babuloni na njĩra ici ciake igĩrĩ. Nĩgetha rĩu tuone tũgĩkorwo nĩ twathikũria njĩra ĩrĩa ya ma. Ĩno ĩthikirwo. Na njĩra ĩyo ya ma nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kũgũbuata kĩrĩra kĩa mwene hinya. Ĩĩ, na mũgambo wa kĩoni. Nĩ na njĩra ya ma nĩ Tora na Inji, Torati na Injiri. Na njigure uga nĩ ruo. Njĩra ya ma nĩ rwĩmbo rwa Musa Na rwa na rwa Gatũrũme. Gatũrũme. Ĩĩ. O koguo rĩu nĩgetha tũkorwo twĩ ma-inĩ rĩ, no nginya andũ maine. Na icio nĩcio, icio nĩcio njĩra igĩrĩ cioka gũthikwo nĩkĩ? Nĩguo he njĩra ya thiĩ Raba na ĩngĩ ya thiĩ Jerusalemu. Njĩra ĩno ya gũthiĩ Jerusalemu nĩ ĩrĩkũ na ĩno ya gũthiĩ Raba nĩ ĩrĩkũ? Tũcoke haha thutha. Nĩ tuona wega atĩrĩrĩ, maũndũ maigana? Merĩ. Nĩ maũndũ merĩ. Maũndũ maya moka rĩu nĩ gwathiĩ atĩa, andũ aya maingĩra atĩa? Ici nyamũ ici, njĩra ici igĩrĩ, tondũ naigua nĩ rũhiũ. Njĩra ici igĩrĩ no cio hiũ igĩrĩ. Nĩ maũrutani marĩkũ? Oh, nĩ maũrutani rĩu. Nĩ maũrutani, nĩ maũrutani merĩ. Nĩ hĩa iria. Ĩĩ, maũrutani maya nĩ maya merĩ mararutana atĩa? Wa mbere nĩ twauga wega, wagĩrĩirwo gũbuata watho na kĩrĩra, yani kĩrĩra na injiri. Na injiri. Njĩra ya mbere ĩ, njĩra ya mbere ĩ, yokire ĩkiuga, yani andũ arĩa mokire na mehananĩtie na Ngai. Rĩu marĩkia gũthika njĩra ya watho, ĩgĩturwo ya mbere. Ya watho na ya injiri. Magĩthika rĩu. Magĩtura rĩu ciao igĩrĩ. Magĩtura igĩrĩ. Ya mbere ĩno. Ya mbere makiuga atĩrĩrĩ. Rĩu njĩra ya mbere. He ici igĩrĩ cioka. Buatai injiri, mũtige na watho. Rĩu nĩyo njĩra ya mbere. Ĩyo nĩyo njĩra ya mbere ĩrĩa yaturirwo. Thĩinĩ wa hĩa ici igĩrĩ cia kagondu harĩa tuonire rĩ, rũhĩa rwa mbere rũrauga rĩu tũtigane na watho. Tũtige na Tũtige na watho. kĩrĩra. Tũtige na kĩrĩra. Tigana na Musa in short. Tũtige na Musa. Tũbuate Jesu. Jesu mũtheri nĩ muoyo wa tene na tene. Ũbuatĩte Jesu nĩ ũguo. Na harĩa tũkwĩrĩtwo Na Jesu atĩrĩrĩ. mwenyewe agĩtigire auga nĩ niĩ na Musa. Augire nĩ niĩ na Musa, na auga gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩtĩkia. Atambĩrĩire Musa. Atetĩkĩtie ũrĩa Musa andĩkire. No rĩu he mũndũ woka wauga Na atĩ ndirauga, na reke njuge, tũtirauga twĩtĩkie Musa. Tũrauga ũrĩa Musa andĩkire. To Musa no mũndũ, nĩ Musa ndungata nĩ ta mũndũ. ithuĩ. Ti gũkũ, ti Musa tũretĩkia. Nĩ ũrĩa Musa ekire atĩa? Tũretĩkia ũcio watũmire Musa. Tiguo. Nĩ na kĩrĩ, na rĩu kũmwĩtĩkia na njĩra ĩrĩkũ? Kĩrĩa Musa augaga. Wanyita? Koguo ngiuga Musa mũndũ ndakanjie kuga, ũrĩa ndeta twĩtĩkie mũndũ. He mũndũ ũkuga ũguo no aigue nĩ atĩ nĩ arakara. Rĩu no agĩetherere njĩra nĩgetha uge wĩ mũgũrũki. Na no sawa. Rĩu ĩ, koguo tũrabatara Musa na Jesu. No haha ũguo ĩ, nĩ gwatuĩka, reke ndũmĩre ciugo icio. Nĩ twatuĩka atĩrĩrĩ, ndũmĩre ciugo iria mahũthĩrire, nĩ tũnyue thakame theri, tũtige na mwĩrĩ. Koguo nĩ tũhunjie Jesu, watho ũyũ nĩ mũritũ. Watho ũyũ nĩ wa nĩ warema. Kalivari. Ĩĩ, Kalivari. Rĩu maũndũ mothe mathirĩra kĩ? Kalivari. Kalivari. Na tiguo Jesu atiga uga. Ĩyo nĩyo njĩra ya mbere. Ĩyo nĩyo njĩra ya mbere. Na nĩruo rũhĩa rũmwe rwa tũrĩa twĩrĩ. Ĩĩ. Na rĩu njĩra ĩyo ĩ, njĩra ĩyo yokire ĩkĩingĩra mwena Tũgwĩta mwena wa kanitha. Nĩyo ĩrũgamĩte mwena wa kanitha. Kana Bibilia-inĩ. Ĩĩ, nĩyo ĩrũgamĩte mwena wa Bibilia-inĩ. Njĩra ĩyo ĩno. Ĩĩ. Ĩyo ndĩ ehe. Wanyita? Ĩĩ. Na njĩra ĩyo ĩ, twambĩrĩria na njĩra ĩrĩa ĩthiĩte Jerusalemu Juda. Na nĩkuo ibuku rĩrĩ rĩukĩte atĩa? Yumĩte. Koguo ĩ, njĩra ya mbere yoka yathiĩ Jerusalemu Juda kunjuga ũhoro ũrĩa menaguo. No nĩ njĩra ya mũthamaki wa Babuloni. Na no Ngai wagĩtĩkĩria. Nĩ Ngai wetĩkĩrie Kũringana na nĩgetha ũrathi. Ehe. nĩgetha mũico ũgĩkinya ĩ, na no ugĩte bado mwarema nĩngatũma ihumbu-inĩ cianyu cia tĩri ikire ihoru. Ĩĩ. Gũkira ihoru nĩ ũgũtinda tũkĩgayũkana. Ĩ we wĩkaga ũna, we wĩkaga ũna, we wĩkaga ũna, nĩ mũrũire, nĩ mwĩkire, na atĩ mũrĩ a Ngai inyuothe. No tũthiĩte. Nĩwanyita? Rĩu ĩ, nyamũ ĩno ĩrenda kũruta wĩ, ĩraruta wĩra atĩa? Kwatuĩka mũbuate kĩ? Rĩu tũbuate thakame haha. Kana injiri Tũbuate theri. injiri. Injiri theri. Injiri theri ĩtarĩ na watho nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ũrĩkoraga mũndũ mũrogi mũhonoku. Kana mũici mũhonoku. Ĩ, mũici mũhonoku. Na hau nĩ, na njĩra ĩyo ĩ, kũhunjia kũu ũguo ĩ, nĩkuo gwetĩkĩririe andũ na kwehĩrĩtwo atĩrĩrĩ, mũndũ mũndũ angĩbatara kũhonoka ĩ, yani mũndũ angĩenda kwĩhonokia ĩ, kũhonokia muoyo wake ĩ, ambe aigue mũtugo ũrĩa wathanĩtwo, acoke eke atĩa? Etĩkie rĩu thakame injiri-inĩ. Rĩu aingĩre injiri-inĩ. Haha nĩho honekire mũndũ ena kũu ndũrĩrĩ-inĩ. Mũndũ ũcio ndaroĩ ũndũ, agoka direct agaturia maru kanitha, akahoerwo atĩ Ngai Ndarĩ kĩrĩra ona ndarĩ ũndũ oĩ. Ĩĩ, agatuĩka nĩ ahonoka. Na agatuĩka igũrũ nĩ kwarũgarũgwo atĩ Ngakũria atĩ nĩ atĩrĩrĩ. andĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ngakũria atĩrĩrĩ, na mwĩroreri na kana mũthikĩrĩria. Haha nĩho ndĩrenda tũrie kĩũria haha Herso. Rĩu koguo ũguo mũndũ okaga kanitha agaturia maru harĩa akahoerwo na akerwo igũrũ araika nĩ marũgarũga. Ti haiganu? Ĩhĩ, kĩu nĩ kĩrĩ thahu. Ĩyo no njĩra ya kũra? Ĩyo nĩ njĩra ya kũra. Gũturia maru harĩa ũhoerwo cokera thutha wakwa rĩ, nĩ kũra? Kũu nĩ kũra. Kũhonoka kwa ma, yani Koguo kana no ũrakugithio nake nĩ ũrĩte? Ũcio nĩ kũra ũrĩte. Tondũ atĩrĩrĩ, ndwagĩrĩire, wagĩrĩire wambe ũtanoka he Jesũ ĩ, nĩ wagĩrĩire kwamba kũmenya mũtugo ũrĩa. Nĩkĩ? Ndĩroka gũgũthomera, ta rĩu Jesũ agĩgũbundithia ĩ, arakwĩra atĩrĩrĩ, tene werĩtwo mũtikaneke ũna. Werĩtwo kũna ndũrĩ waigua we. Ĩtu wambe wĩrwo. Nĩ ũrĩa gũtagĩkagwo. O rĩu ndũnerwo tene werĩtwo. We werwo ũturie maru nĩ ũguo. Rĩu ndũrerwo ũguo, ũroka direct ũingĩrĩte atĩ nĩ wahonoka, ũgaturia maru na igũrũ na ũgatuĩka igũrũ nĩ gwacangirio. Na tũngĩgĩthiĩ ũguo kanitha igũkĩenda ihingwo hihi kana nĩ atĩa? Hau kĩrĩ thahu nĩkĩo kĩagĩrĩire kĩrĩ thahu kĩtheri nĩ kĩagĩrĩire kũhinga kanitha cio ciothe na andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe. Haha tũgĩthiĩ na mbere. Ĩĩ. Twĩ njĩra-inĩ ĩno ya mbere. Ĩĩ, njĩra ĩno ya mbere ĩ, nĩyo ĩtũmaga mũndũ ũngĩka waganu o wothe nĩ arahota kũ justify nĩ mũhonoku. O ũrĩa o kũrĩa ũriuma wĩ mũhono. Bata Jesu e ngoro-inĩ. Na ũndũ ũyũ reke njuge, ũndũ ũyũ ndũngĩmenyeka nĩ anabii. Tondũ he ũrathi woigĩte atĩrĩrĩ, nĩngarĩithia anabii mũrimũrũrũ. Na ndaiguĩte Muigai akiuga mũrimũrũrũ nĩ Raila. Aiyo. Ũcio no ũndũ ũngĩ ningĩ. Rĩu nake ti Ruto, nĩ he mũndũ he mũndũ ũngĩ nake ekũragũrwo ũgeni nĩ Ruto. Nĩwe ũrenda Na nĩma nĩ kĩrĩ thahu tondũ no igua. Ĩĩ. Okorwo ndũrĩ mwena ũyũ ũgakorwo wĩ kĩ? Akorwo ndũrĩ Raila wĩ Ruto. No kũra. Ĩĩ nĩ kĩrĩ thahu. He rĩandĩko ngwenda gũthoma haha. Tũrĩ hau njĩra ya mbere. Nĩgetha tũcoke tũmenye, nĩgetha tũthiĩ njĩra ya kerĩ, tũcoke tuge nĩa. Nĩ Jeremia nĩ tũgũthoma 23. Na tũrahũthĩra maandĩko, tũtianjĩtie kũhũthĩra indo ingĩ kando. Tũrahũthĩra maandĩko kwanza. Tondũ mũndũ arogoragwo na kĩrĩa arogetwo nakĩo. Hau nĩ twaugĩte. Koguo tũtikũhũthĩra, tũtikwamba kũhũthĩra kĩndũ kĩngĩ. Nĩ Jeremia 23. Njĩra nĩ ya mbere mwĩroreria mũthikĩrĩria. Nĩho tũrenda tũigue njĩra ĩno. Tũgũthoma kwanja 14. No rĩrĩ, anabii arĩa matũũraga Jerusalemu ĩ, ndĩmonete magĩka maũndũ mathũku mũno, amu nĩ gũthũkia mathũkagia, matharagia, amu nĩ gũtharia matharagia na magathiĩ na mĩthiĩre ya kũhenania. Ona ningĩ magekĩra andũ arĩa eki-naĩ hinya. Yani mũndũ ũcio, yani yani mwĩki-naĩ ndũrakĩnyita. Mũndũ mwaragarari watho ĩ, ũmwĩraga nĩ ũkũrathimwo. Nĩ ũkũrathimwo. Eki-naĩ hinya. O nginya hakaga mũndũ ona ũmwe ũngĩtigana na waganu wake. Ĩ tondũ ndũramwĩra, ndũramũkũma. Ũramwĩra atĩrĩrĩ. No no nĩ nyakĩrwo. Ah, wahunjia watho ĩ wahunjia watho Ngai nĩ ekwaga. Ĩĩ. No Rĩu ũngĩtĩkia Jesu aikare ngoro-inĩ. Ĩĩ. Nao othe hamwe nĩ matuĩkĩte o ta Sodomu harĩ niĩ, nao andũ arĩa othe matũũraga bũrũri ũyũ magatuĩka o ta Gomora. Tũrarĩria ũhoro wa Jerusalemu nĩkĩo ndathoma rĩandĩko rĩu. Tũraria ũhoro wa njĩra ĩno ĩthiĩte kĩ? Jerusalemu. Jerusalemu ĩthiĩte kũgũithia ũhoro. Na Naigua twauga nĩ yarathĩtwo. na twauga ĩ haha Bible-inĩ. Ĩĩ. Ĩkahana o ta Gomora. Tondũ ũcio-ĩ, ũhoro wa anabii acio Ngai mũnene wa ita ekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngamarĩithia mũtĩ wa ũrũrũ. Ngamarĩithia kĩ? Anabii rĩu. Rĩu-ĩ, he ũndũ ũrenda gwĩkwo nĩ Ngai, ĩ, nĩgetha andũ othe, na nĩ wĩkĩkĩte already, nĩgetha andũ othe mere anabii kana wĩkĩ ĩ, ũkorwo nawe nĩ ũgwĩte mũtĩ nĩ ũgwĩte mũtego-inĩ ũcio. Tũgĩthiĩ Yaani na mbere. ũkageragia ũkageria kwĩyũkĩrĩria no ũrĩ o mwena wa ũ? Naguo. Nĩ ngamũrĩithia kĩ? Mũri mũrũrũ. Na twaria ũhoro wa Jerusalemu, andũ arĩa maumĩ na me na andũ a Jerusalemu, ũkĩgweta Jerusalemu, nĩ arĩa mabuataga ũrutani wa Jerusalemu. Rĩu twĩ Na nĩ wĩ haha Bible-inĩ. twĩ haha aya maugire rĩu tigana na watho. Ĩĩ. Nĩ thakame twĩ njĩra ĩyo. Ĩĩ. Na ndĩmanyuithie maĩ marũrũ o ta nyongo. Kũu nũ ũranyuithania? No Ngai. No Ngai ũranyuithania. Nĩ ũndũ ũũru wa anabii a Jerusalemu nĩũhunjĩte bũrũri wothe. Rĩu-rĩ, Ngai mũnene wa ita ekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, tigai kũigua ndeto cia anabii acio marathaga mohoro, tondũ nĩ maũndũ ma tũhũ mamũrutaga, na makaria o mohoro o mohoro ma ngoro ciao o ene, na ti marĩa moimĩte kanua-inĩ ka Ngai. Na ũhoro ũrĩa umĩte kanua-inĩ ka Ngai nĩ twarĩtie nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũhoro wa Musa. Nene. Tondũ nĩguo werirwo direct. No rĩu acio angĩ mũndũ agĩraga ũhoro kuma kũhĩtũkĩra roho. Through inspiration. Ĩĩ. Matũire meraga, thikĩrĩria wega, matũire meraga andũ arĩa mamenete atĩrĩrĩ, Ngai ekuuga ũũ, nĩ mũkũgĩa na thayũ. Andũ arĩa mamenete Ngai, rĩu nĩa matabuataga kĩrĩra? Ĩĩ. Matũraga mameraga atĩa? Na mũkũgĩa na thayũ mũno. Aha, gũtirĩ gũtirĩ ũru ũngĩmũkora. Mũkũgũra ngari. Nĩ mũkũgĩa na thayũ. O na andũ arĩa matwaragĩrĩrio nĩ ũremi wa ũũru wa ngoro ciao, andũ arĩa mabuataga ngoro ciao, atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũũru ũkũmũkora. Nĩ ũndũ thĩinĩ wao-rĩ, nũũ ũrĩ warũgama ciira-inĩ wa Ngai nĩguo akorũo agwatĩte ũhoro wake, na akaũigua? Ũrĩa ũgwatĩte ũhoro wakwa-ĩ, o na akaigua nũũ? Atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Ngai nĩmonekete matariĩ o ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho, ĩĩ ti-itherũ, mahaana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, na nĩmagakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguũ. Reke nginyie hau. Koguo-ĩ, nĩtuona atĩrĩrĩ, thĩinĩ rĩu mũnabii nĩanyuithio, tondũ mũndũ ekũrigwo atĩrĩrĩ, ĩ maũndũ maya niĩ itakĩrĩ nderwo na nĩ nĩheagwo ũhoro nĩ Ngai. Andũ othe maranyuithio mũrimũ rũrũ nginya mũico wĩke atĩa? Ũgĩkinye. Ũkinye anabii othe nĩgetha makonwo ngwatĩro na mahote gũcokanĩrĩrĩka. Ĩ tondũ ũngĩgĩkorwo nĩ ũrakĩmenyaga ona ndũngĩigua. Ndũngĩigua, ndũngĩigua ũndũ. Rĩu ĩ, koguo ĩ, hena ũhoro wathiĩ na mbere, hena ũhoro wahĩtũkio na waingĩra kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai wa kuga atĩrĩrĩ, rĩu tũtirĩbuataga watho. Hau nĩho tũrĩ. Wanyita? No Jesu ũhoro Ĩyo nĩyo njĩra ya mbere. Nĩyo njĩra ya mbere. Naruo rũhĩa rũmwe rwa hĩa rĩngĩ. Ehe. Nayo njĩra ya kerĩ yaingĩra ĩkauga atĩrĩrĩ. Rĩu twĩ rũhĩa rwa kerĩ harĩa. Ĩĩ, njĩra ya kerĩ ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ ũmenye nĩ njĩra igĩrĩ hamwe cirauma bũrũri ũmwe. Nayo njĩra ya igĩrĩ ĩkauga ya kerĩ ĩkauga atĩrĩrĩ, buatai watho tigai na Jesu. Yaani nyuai rĩai mwĩrĩ tigai na thakame. Ĩyo nĩ ĩno ya kerĩ. Ĩĩ. Ĩyo nayo nĩ ĩno ĩgũthiaga gwa ciana cia Amoni. Ĩĩ. Rĩai mwĩrĩ Thakame tigai na tiganai thakame. nayo. Nayo ene makauga nyuai thakame tigai na mwĩrĩ. Na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, ĩno ya nyuai thakame tigai na mwĩrĩ nĩyo yanjithirie ndini ĩtagwo Ũkristo. Na Ũkristo no ta ũmesia. Nĩ harĩa rĩrĩ rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa Kĩngiriki na rĩrĩa nĩ rĩtwa rĩa Kĩyahudi. No mũtugo nĩ ũmwe. Ndũgũgĩũkĩrĩrwo mũno ningĩ ũkiugĩte Ũkristo no ũmesia. Ĩni, akĩrĩ akĩrĩ kĩndũ kĩmwe. Tondũ ũmenye atĩrĩrĩ, aya nĩ andũ arĩa metĩkĩtie Mesia nĩ okĩte. Wanyita? Othe rĩu arĩa makeĩta na Kĩheburania na angĩ makeĩta na kĩ kĩ Kĩngiriki. Kĩngiriki. Akristo. Rĩu ĩ nĩkĩo ũkoraga thĩinĩ wao mũtugo matirĩ. Wa kũrumana. Ndĩrenda kuga atĩa? Okorwo thĩinĩ wa kĩrĩra ĩ, ũndũ ũrĩa wathanĩtwo kĩrĩra-inĩ ĩ, mũndũ gũtirĩ mũndũ ũreka. Na andũ megũkĩrũgama makwĩre ithuĩ nĩ tũbuataga Musa. Aca. Ta rĩu ũka njũrie. Reke heane ũndũ wokĩte mbere ya Musa. Ũhoro ũyũ wathitangaga Musa hakuhĩ oragĩrwo agĩthiĩ we agĩthiĩ kĩ? Agĩthiĩ kũhonokia Isiraeli ĩ, nĩ agũithĩtio ningĩ na ũrĩa nĩgetha mũtumia wake oe arenge kĩhĩ gĩake na ihiga. Ũhoro ũyũ ugaga atĩrĩrĩ, atĩ mwana wa kahĩĩ wothe no nginya aruage na thikũ cigana? Inyanya. Inyanya. Akristo nĩ mabuataga watho nĩguo wanjĩra? Nĩ maugaga. Ona nĩ wahota kuga atĩ nĩ mabuataga. Mũndũ ũrĩa ũbuataga nĩ ũrĩa wĩkaga atĩ na thikũ inyanya. Na kau nĩ kaũndũ kamwe. Na ngana nĩ ta kanini mũno hihi. Ĩĩ nĩ kanini mũno. Tondũ weka ũguo ũhoro nĩ wathira. No maandĩko maya ndũĩ no maragĩtwĩra kũrua na kwaga kũrua nĩ. Rĩu ĩ, na nĩkĩo rĩrĩ, andũ arĩa othe makoragwo me kĩgongona-inĩ kĩa gĩkristo na kĩa ũmecia matibuataga watho ũcio. No wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, nayo njĩra ya kerĩ, ndiũĩ kana nĩndoiga, njĩra ya kerĩ ĩno ya kuga rĩai mwĩrĩ na mũnyue mũtige Hau ndũkugĩte. mũrĩe mwĩrĩ mũtige na thakame, nĩ ĩrĩa yanjithirie mũthigiti. Yokire na Muhammad. Yokire na mũthigiti. Mũthigiti ũkiuga mũthigiti ndũrauga mũndũ ũngĩ. Wanyita? Wĩ Muhammad. Ĩĩ. Nĩkĩo ũmenye arĩa marauga tũbuate watho na makauga tũbuate ũ. Aya marauga tũrĩe mwĩrĩ na aya makauga tũkĩ Tũnyue thakame. Tũkayũgania atĩa? Mũgayũkania. Nĩ twagayania ũguo. Koguo nĩkĩo ũrakora rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wa kuga nĩ tũrĩe mwĩrĩ areka ũrĩa Iburahĩmu athĩtwo. Mũndũ aruage na kana kahĩĩ karuage na thikũ cigana? Inyanya. Yani nĩ for example ndahũthĩra. Nĩgetha mũndũ ndakarũge auge atĩ ngĩhingagia watho wa Ngai. Gũtirĩ watho ũhingagio. No rĩu arĩ ũguo ĩ, nĩ mageragia hanini, ndirauga mũno. No tondũ nĩ matirĩ ũhoro wa injiri ĩyo ya gũcambũrĩra watho nĩ wathirire. Maugaga wĩho, onokorwo matirabuata nĩ metĩkagĩra wĩ, no nĩ mabuataga kũmwe. Wanyita? Rĩu mwena ũrĩa wa thakame, yani mwena ũrĩa wa mwĩrĩ, kũu nĩ mabuataga watho, no ũhoro wa thakame magakorwo matirĩ. Matirĩ. Ĩ tondũ no megũkwĩra. Na kona waya ĩ makauga Jesu nĩ mũico. Jesu ndũra wĩna Jesu ndũrabatara kĩ? Ndũrabatara ũndũ ũngĩ. Ndũrabatara watho. Wanyita? Koguo ũgakora mũndũ rĩu nĩkĩo ũrakora kwĩna ihĩĩ kanitha. Na citiagĩrĩire. Kĩhĩĩ kana tukiuge mũndũ ũtaruĩte. Ĩ to kĩhĩĩ ona ndĩkĩrĩ o kĩhĩĩ kĩa maitũ. Mũndũ ũtaruĩte haha. Ũrĩa nĩkĩo ũrakora andũ mataruĩte kanitha. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa injiri ĩrĩa ĩraingĩrio. He injiri igĩrĩ, ĩmwe yahũra watho na ĩmwe yahũra ũ? Jesu. Yahũra injiri. Kana yahũra kĩrĩa. Yagania na maũndũ macio merĩ magĩrĩirwo gwĩkwo nĩ mũndũ ũyũ ũmwe. Me handũ me kĩmwe. Koguo no nginya ũkorwo nĩ rĩu nĩ tũranyitana mũrori na mũthikĩrĩria akwa o tũgĩthiaga na mbere na gũtiriha. Haha rĩu twauga atĩ no nginya ũkorwo nĩ ũrarĩa mwĩrĩ na nĩ ũranyua thakame. Rĩu njĩra ici igĩrĩ ciokire, ũmwe akiuga rĩu nyuai thakame mwĩrĩ tiganai naguo. Maikaikara ningĩ atĩ hagĩũka rĩu mwĩrĩ nĩ sawa, tiganai na thakame. Andũ makĩgayũkana. Nĩguo. Waigua? Koguo ĩ, he handũ Rĩu kĩu nĩkĩo kĩrĩ thahu? Ĩĩ, kĩu nĩkĩo kĩrĩ thahu. Icio nĩcio njĩra igĩrĩ, na nĩkĩo Caitani ahũragĩrwo tharuti atĩa? Na ciara icio igĩrĩ. Na kana ũũ. Na nĩyo ũkĩrũgamĩrĩra ng'ondu, ũkĩrũgamĩrĩra nyamũ ĩrĩa yahana yarĩ na hĩa ta cia kagondu, no yaragia ta ndamathia. Wanyita? Oh, koguo mũndũ ũyũ okire uga, okire na rĩtwa rĩa Ngai. Agĩũka na injiri ĩrĩa o ĩrĩa ĩrokaga. Ta rĩu mũndũ ũroka na rĩtwa rĩa Jesu ĩ, mũndũ ũcio no wĩcirie nĩ mũũru? Aca. Aroka nĩ Jesu watũtũma. Na mũndũ ũroka na rĩtwa rĩa Musa ĩ, nĩ mũndũ kĩ, no wĩcirie nĩ mũndũ mũũru? Aca. Rĩu no nĩ magayũkania. Magayania maita maigana? Merĩ. Tigai na Musa, tigai na Jesu. Koguo ĩ, inyuĩ mũrĩkoragwo mwĩ ũhoro nuthu-inĩ. Na ũmenye mũndũ kwĩhĩrwo mũno ĩ, nĩ ũrĩa ũrabuata atĩ tuge Jesu. Ũcio nĩwe ũrahũthĩrwo guoko kwa ũrĩo. Harĩa Ezekieli harĩa tũgũthomaga. Guoko kwa ũrĩo gũkĩrora Jerusalemu. Nĩgetha kũirigũre rũirigo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo. Kweheria mawatho. Kweheria mawatho. Mũndũ nĩwe kwĩhĩrwo tondũ atĩrĩ, Jesu we mwenyewe no ũhote gũbuata Musa mũtheri. Tondũ nĩ abuatagwo tene. Wanyita? No ndũngĩhota gũbuata Jesu mũtheri kũringana na injiri yake. Arauga atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kũnjĩtĩkia. Reke tuge atĩrĩrĩ. Ũtetĩkĩtie ũ? Reke tuge atĩrĩrĩ. Nĩ gai gai gũbuata Musa mũtheri. Jesu atauma ho. No rĩu ndwĩhota atĩ gũbuata ona nĩ ta kĩndũ gĩtarĩ ho gũbuata Jesu Musa atarĩ ho. Ĩto Musa nĩwe wa mbere harĩa. Ĩĩ, na Koguo na nĩ na gai gai. atĩrĩrĩ tiga ndũkabu okay angĩkorwo ndũiguĩte ũrĩa Musa augire ĩ niĩ ndũngĩnjigua ũguo nĩguo Na aroiga. tũkiuga nĩ gai gai nĩ kuga ti harĩku. Ĩĩ. No ũkĩagĩrĩirwo ningĩ Jesu ũmũbuate. Ĩĩ wagĩrĩire maũndũ macio merĩ nĩgetha ũkorwo ũrũngĩrĩire. Ko tangĩreka tũgĩkinyĩre mburĩki hau. Rĩu ndiũĩ kana nĩ tũhurũke kana nĩ atĩa. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ tuone atĩrĩrĩ, njĩra nĩ twakĩona nĩ igĩrĩ, nĩ tuona nĩ ĩno ya ũrĩo na ya ũmotho. Hĩa nĩ igĩrĩ harĩa. Na ũrutani ũrĩa woka na njĩra ĩno rĩ, nĩ wa kuga rĩai mwĩrĩ, na no no nyuai thakame tiganai na kĩ. Njĩra ĩngĩ yoka kana rũhĩa rũu mwena ũyũ ũngĩ ruoka rauga rĩu nĩ mwĩrĩ tiganai na thakame. Na nĩ handũ twahutia kanitha na mũthigiti. Na rĩu ĩ, he handũ auga, he handũ tũtangĩarũga, tondũ no auga atĩrĩrĩ, njĩra ĩrĩa ya kerĩ ĩ, yatongoragio nĩ mũndũ wetagwo Muhammad. Ĩĩ. O ĩĩ nĩ ngiugire ũguo. Ĩno ya mbere nayo. Nĩ mũndũ ũyũ wathi waugire atĩ arũndwo werũ-inĩ agĩthiĩ Damasi, Damascus. Etagwo Damascus kana etagwo Damascus? Damascus, Damas, Damascus. Damascus anga ndũ. Aya, nowe. Akiuga atĩ nĩ acemania na mwathani atĩ arũndwo na njia atĩ na agarũrwo atĩ rĩu atuĩka rĩu ahunjagĩrie ndũrĩrĩ. Nĩwe wokire kuga andũ mabuate Jesu mũtheri matige na watho. Na gũgĩtuĩka mũndũ ũyũ nĩwe watũmirwo kũhunjĩria andũ na nĩwe mũhunjia ũrĩa mũnene mũno. Ĩ, na rĩu ĩ, atũmirwo atũmirwo nĩ Roma no akiuga atũmwo nũ. Okire na rĩtwa rĩa Ngai. Ĩĩ. No ahunjirie mahunjio ma Caitani. Ĩĩ. Na nĩma nĩ ũkwĩrwo wĩ mũgũrũki. Ĩĩ. Tondũ ndungata ĩno njigu ĩgathagĩrĩrio mũno. Ĩĩ. Ona mabuku mayo nĩ mathome mũno. By the way nĩwe waugire kũrua na kwaga kũrua. Ĩĩ. Nĩ ũndũ Nĩ ũmwe. ũndũ ũmwe. No atũmĩtwo nĩ Ngai. Augire atũmĩtwo nĩ Ngai. No Ngai nĩwe werĩte Musa kũruagwo. Ĩĩ. Ngwĩciria Ngai akira o ũguo akĩgarũrũka. Nĩ taguo andũ mendaga kuga na nĩkĩo andũ he andũ marũgamaga na kuga Ngai no arũga no agarũrũke no nĩ tondũ wa gũkorwo me thĩ wa mũndũ ũcio ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ gwakinyire handũ na nĩwe wonjirithirie kũrehe ũndũ wa kuga nĩ wahonoka no ndũratuĩrio nĩ atĩa wĩkaga yani ciugo ciaku nĩ irarega wĩ mũhonoku No ciĩko no kanua ĩ nĩ karauga. Karauga wĩ mũhonoku. Niĩ ngwĩhoyaga Na nĩkĩo rĩrĩ haha andũ nĩ mũndũ nĩ kũrutagwo ũira. Wathiĩ ũrũgama harĩa kanitha ugaga Jesu akumio, nĩ nyendete Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia, ndĩ mũhonoku kana ũkauga ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Ngai. Jesu. No nyita. Yani ũroiga ũguo handũ Handũ ciĩko mũbabaĩ, handũ cionanie. mũbabaĩ ũcigane mababaĩ tuone tũkĩ andũ makĩhĩtũka maugage ũrĩa nĩ mũbabaĩ. Nĩguo ũrauga. Rĩu nĩguo ũretangatha niĩ ndĩ mũkĩ. Na he mũthuri augire atĩrĩrĩ, chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Koguo haha hena thĩna. Nĩguo. Niĩ ngwĩhoyaga atĩrĩrĩ, ũngĩtĩkĩra tũkinyĩre hau ũguo, kiumia gĩũkĩte rĩ, rĩu twĩna Paũlũ na Mohamed. Tũtikĩrora- Ũyũ one, ũyũ wa Damascus nĩ tũtinagweta. Nĩ Paũlũ. Ũyũ nĩ Paũlũ. Ũyũ nĩ Paũlũ. Ũyũ wetagwo Nĩ Saũlũ. Paũlũ ũrĩa waugire atĩ nĩeka atĩa? Nĩagarũrwo. Ũrĩa warĩ O Saũlũ. nĩ kuga augire, koguo na ndagarũrirwo. Akiuga atĩ na thĩinĩ wa Injiri njĩtĩkĩria thome rĩandĩko. Thoma rĩandĩko rĩmwe Rĩmwe. tũhinge. Mũroreri na Thĩinĩ wa njĩra- Injiri na yugĩte njĩra- atĩrĩrĩ, ndĩrendaga gũkorwo gwĩka atĩ na ngwenda Injiri ũrĩthome tondũ na ihenya mũno. ndacoka thutha andũ no mauge ĩhĩ korwo akĩhũthũ korwo akĩhũthĩra nĩũĩ Paũlũ nĩatũmire andũ matigathomage Old Testament. Ndĩrenda thome thĩinĩ wa Injiri. Ndĩrenda tũthomere na ihenya mũno. Ĩĩ, Jesũ akĩaria augire atĩrĩrĩ. Nĩgetha tũhinge. Nĩ Johana. No rĩrĩ. Johana cigana? Nĩ Johana 5 34. No rĩrĩ, ũira ũrĩa niĩ ndĩ naguo njĩtĩkagĩra ĩ, ti wa mũndũ, no ndoiga ũguo nĩgeetha mũkahonoka. We-rĩ, ĩ, reke nyanjie 32. Ndĩ na ũngĩ umbũraga ũhoro wakwa. Nyanjie cigana? Nyanjie harĩa thutha. Na ngwanjia 5 30. Ah, wĩhĩke nĩ ũndũ wa ithaa. Ndingĩhota gwĩka ũndũ ndĩĩrĩte niĩ mwene. Ũrĩa ũrĩa njugaga noguo nduaga, noguo nduaga. Narĩo itua rĩakwa nĩ rĩa kĩhooto, nĩgũkorwo ti kwenda gwakwa mwene kũmbataragia, no kwenda kwa ũrĩa wandekirie. Ingĩkorwo nyumbũraga ũhoro wakwa niĩ mwene-rĩ, ũira wakwa ndũngĩtuĩka wa ma. Jesu nĩwe ũreyugĩra. Niĩ angĩkorwo nĩ niĩ njugaga, oguo niĩ Ũkauga na niĩ kanua. ndĩreyarĩria. Niĩ yani niĩ ndĩrerutĩra ũira. Ũira ũcio ndũngĩtuĩka wa ma. Koguo nĩ harenda ũngĩ na ũngĩ. Nĩ harendekana aira erĩ kana aigana? Atatũ. Rĩu ĩ, andũ arĩa marĩ na mũndũ ũyũ ĩ, agĩthiĩ Damascus ĩ, Damascus ĩ, Damascus nĩguo gwĩtagwo? Acio maugaga, augaga atĩ nĩ maiguire no mationi. Rĩu koguo matiamenyire nĩkĩ kĩrathiĩ nĩkĩ Na mbere. Matirathiĩ na mbere. Hakĩrĩ ona kaũndũ. Rĩu akĩuga nĩwe woka kũheana testimony ĩrĩkũ? Ĩrĩa, Ndagarũrwo ũrĩa kĩ. gwathiĩ, ĩĩ. No akĩhĩtĩrwo nĩ Ayahudi, agĩtuĩka nĩ ekũũragwo nĩ ũndũ nĩ arahunjia against watho wa Musa. Nĩguo oirwo nĩ Roma akĩhithwo. Kũu ona ndikwenda tũkinye hau. Reke tũkinyĩre hau ũguo. Nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkambia na nditi. Ona ndĩrenda tũkambia. Twerethere wega. Ici nĩ njĩra igĩrĩ nĩ twaciona. Ũyũ nĩ Paũlũ, ũyũ nĩ Mohamed. Kĩrĩa kĩramatua kĩrĩ thahu kana andũ a maheni rĩ, Nĩ nĩ kĩ? Nĩ injiri ĩrĩa Ona ndĩrenda mararehe. ũgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kĩ? Hau rĩu nĩho tũkanjĩrĩria. Ĩĩ, twĩke comparison tuone atĩrĩrĩ, ũrĩa Jesu augire ĩ, nĩguo andũ aya erĩ marahunjia. Ona nĩ hau ona ndienda ũingĩre mũno hau. Ndĩrenda ũgatwĩra rĩu mwĩroreri kana mũthikĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo ũgatwĩra nĩ tuonire njĩra nĩ igĩrĩ kana hĩa nĩ igĩrĩ. Njĩra nĩ ya Paũlũ haha na nĩyo ĩ Bible-inĩ, na njĩra nĩ ya Mohamed na nĩyo ĩ Korani-inĩ. Nĩo aya nĩ moka Nĩo atĩ magayũkanagia. Nĩ moka na rĩtwa rĩa Ngai no mahunjio nĩ ma Caitani. Rĩu ndĩrenda ũgatwĩra mahunjio nĩ ma Caitani nĩkĩ? Though nĩ ũgũkĩhutĩrĩirie kũndũ kũmwe na kũmwe. Reke tũkinyie gaturumo hau nginya hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũkuonana. Na niĩ njĩtagwo Jacob John, ũcio nĩ Ruco wa Mwangi. Na handũ-inĩ hawe mwĩroreri na mũthikĩrĩria na andũ othe, na mũrata ũyũ witũ ũragĩtuoya kamera haha. Ngatho nyingĩ mũno, nĩ thayũ, nĩ thayũ. Thayũ, thayũ, thayũ. Ĩni.